Gĩcigo gĩa Kinangofu kĩrĩ na akũrũ matanyiheire 7,000, namba ĩrĩa ĩgwetetwo nĩ ya thĩ ona makĩria gũkĩringithanio na mĩaka ya hau kabere rĩrĩa akũrũ aya marĩ maita merĩ ma ũrĩa maigana rĩu. Ririkana ngĩona atĩ thĩinĩ wa Kinangofu ĩika andũ aya akũrũ nĩ 7,000 tu na 500. Ngĩaria ũhoro wa andũ akũrũ nĩ kuma mĩaka 65 kwambata nĩ andũ 7,000 tu na 500. Kuonania andũ aitũ akũrũ matitũraga mũno, andũ aitũ matitũraga mũno, nĩ makuaga tene, kuonania mũtũrĩre wao nĩ ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩrĩka mwena-inĩ wa kĩa kũrĩa. Kĩmwe kĩa maũndũ marĩa magwetetwo gũcũngĩrĩria gũtirũka kwa namba ĩno nĩyo kũgũmĩrwo nĩ ndwari hamwe na ũkĩa mũingĩ ũrĩa ũthinĩkanagia mĩtũrĩre ya aingĩ. Onayo thirikari no ĩgerie kũririkana andũ acio matiganĩirio nginya nĩ ciana, nĩgetha mamarore matikakĩae gũgĩkua mĩaka ĩtarĩ mĩkinyu rĩngĩ nĩ ũndũ wa thĩna. Nĩ ũhoro umbũkĩte hĩndĩ ya ũtugi wa akũrũ aya igongona rĩrĩa rĩkũharĩirio nĩ Mĩrĩ wa Ngeci itũũra-inĩ rĩa Ndũnyũ Njerũ. Nyandarũa wa kwaria ma tũteithagio nĩ kũhũra mabuti kana kwendia iria, na atumia acio akũrũ matingĩhota gũthiĩ kwa mũndũ makahoya ibuti, na rĩngĩ matingĩhota gũkorwo makĩrĩithia kagombe. Niĩ nĩ hutagio nĩ ũndũ ũcio tondũ nĩ gũkũ ndereirwo. Ngai witũ nĩ ahete kĩheo kĩu gĩa kũmatuga. Wa Ngeci aroiga nĩ wega andũ maumagara magacokagia maitho na thutha na magateithia aciari ao nĩguo gũteithĩrĩria kũnyihia namba ya akũrũ arĩa hinyĩrĩrĩku kaunti-inĩ ĩno. Cokagiai maitho na thutha, rĩngĩ andũ nĩ maragerera mathĩna-inĩ ciana citũ iria tũrarera, ũgekora mwĩna ndirũ nyingĩ no rĩngĩ na rĩngĩ nĩ watirikire mũciari waku. Nĩ ikinya rĩtũngĩrĩtio nĩ akũrũ aya makiuga nĩ mahatũrĩtwo hanene rĩrĩ na warĩa manyitaga itemi thĩinĩ wa wathani wa matũũra kana nyũmba 10 morĩtie thirikari kũmacokagĩria ngatho kumana na wĩra mwega marutaga. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, ũguo nĩ agerie mũno, ona arĩa menao magerie mũno marore aciari. Thirikari ĩmenye andũ arĩa akũrũ maheagwo ndawa tũhũ. Mũngĩthiĩ muge nyũmba 10 nĩ irateta Kinangofu atĩ itiheagwo kĩndũ, nĩ ũhoro wa ma. Ona nginyagio na ithuĩ tũkinyĩtie kinya mĩaka ĩyo 75 na igana tũtirĩ mbeca cia akũrũ tũheagwo. Rĩtana no rĩikĩtio kũrĩ thirikari gwĩtĩkĩra gũtabarĩra mĩbango ya gwaka nyũmba iria akũrũ aya marĩikaraga nĩguo kũhũthia njĩra cia kũmakinyĩria ũteithio na makahota kũrorwo wega. Na niĩ no hoe thirikari itũ tu ĩmethere handũ maikarage, tondũ tarĩu aya nĩ gwethwo methirwo matũũra matiganĩte. Njĩra ĩmwe nĩ ya gwaka nyũmba ya andũ arĩa akũrũ nĩgetha magakoragwo makĩrorwo nĩ thirikari na kũrorwo nĩ arĩa marenda kũmarora. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarũa, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.